Nĩ barabara ya kuma itangi-inĩ gũthiĩ PIA mwena wa South Gariama, Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ĩrĩa nĩyo barabara ya mbere ya rami itũũra-inĩ rĩrĩ, na wona yarĩkĩrĩra ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ aikari aya mĩhang'o-inĩ ya ũkui. No na ĩgĩtanyagwo gũteithia aikari, rĩu ĩtuĩkĩte kĩhumo kĩa mĩtino makĩria kũrĩ atwarithia a bikibiki kumana na kwaga kwa marũri ma kuonania kũrĩa yenjetwo. Atũtemere barabara mwena ũmwe kũndũ tũrĩonaga gwa kũgerera akĩruta wĩra, arabu maĩ nĩ aitaga mbere no rĩu nĩ atigire gũita maĩ. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie mwene kandarathi gwĩkĩra marũri ma kũhe mwerekera matereba wa kũrĩa magĩrĩire kũgerera nĩguo matige kũingĩra mĩtaro-inĩ ĩrĩa yenjetwo kũrĩa kũrekĩrwo karabati. Ũka wĩ mũgeni na njĩra nguhĩ ndũngĩbota kũmenya kana bau nĩ benje tondũ batĩ barabara ĩngĩ ndeme. Aikari aya maugĩte hau kabere maratangĩkaga mũno harĩ mĩhang'o-inĩ ya ũkui kumana na gũthũkanga gwa barabara. Tunashukuru juu ya barabara na tumefurahia venye inaekwa rami na so far for the ihinda rĩ harĩ nini tona mucaina agĩteng'ateng'era, koguo no tuge asanti kwa serikali. Ĩndĩ rĩu ona yarĩkĩrĩra, barabara ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya ũguni mũnene kũrĩ aikari aya harĩ kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ, rĩu makĩhoya ona tũbarabara tũrĩa tũingĩrĩte matũũra-inĩ tũthondekwo. Mecirie gũtũthondekera tũbarabara tũu kũrĩa kwĩna mĩkaro ĩrĩa mekĩre karabati, arabu barabara ihĩtũkĩire black soil matũitĩre onakorwo nĩ mahiga, nĩgetha mũndũ e itangi nĩ ekũhota gũthiĩ ikurungu ona hĩndĩ ya mbura, kana mũndũ e ikurungu nĩ egũthiĩ kandawa ona hĩndĩ ya mbura. Itũũra rĩrĩ rĩa South Gariama wadi-inĩ ya Mũrindũko nĩ rĩmwe rĩa matũũra marĩa maroneka gũtigĩrĩrwo harĩ ũthii wa na mbere, ĩndĩ rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Gũtiga taũni haha mũrona hena thitima, gũkũ kwa mashamba hakunanga stima, koguo no tũrie twĩkĩrwo thitima. Maĩ tũngĩreterwo South Gariama tuge nĩ twekara wega na nĩ twekara ta andũ ma gĩcũgũ, tondũ maĩ nomo thĩna gũkũ tarĩu maragĩrwo na gũkũ Rũbingasi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma South Gariama, Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.